Yo, that's a boy. Triza wa Karangu nĩatigĩte andũ na kĩmako mũno nĩ thutha wa video kangĩra kĩrekereirie hau o hamwe na mũthũngũ ũyũ akĩrĩ ambassador wake gĩtũmire andũ makĩaria mũno mũthenya wa ira makĩrigwo what is going on behind the scene angĩ makiuga nĩ mandigano ĩkĩrĩrwo ngwenda gũthomera mawoni ma andũ nĩguo maũndũ matigakiume kanua-inĩ gakwa. Shizzy Beauty kauga atĩrĩrĩ, at this point Karangu anasikia Karo akionja mwarubaine, agĩcoka aragĩtheka harĩa aka akauga rudi kwako Triza, ule watoto juu huku nje utatumiwa uishe, mutumia ni wewe wakaga muciĩ wake na nowe wamburaga. Priscilla akauga atĩrĩrĩ, Triza haikuwa ifike hapa tondũ syllabus makiuga nĩ ĩragĩteng'erio mũno. Vera akauga atĩrĩrĩ, Karangu nilijua leo he's going through a lot. Nilicomment nikamuuliza ka ameonja Spencer akanibroka. Unake arakimama kiakiuga kirekia hau kiatha itaokota gwitarĩria. Rahab Jerry akauga atĩrĩrĩ, twa bandage sasa ulipona mama, yakimaanisha ati utekiremba nikiragita bandage. Kogi Boniface akauga atĩrĩrĩ, someone to check on Karangu's health itone mokorwo ni weri haka ũndũ gũgĩbira no tũtikĩũĩ behind the scene kũragĩthiĩ atĩa, no tũikarire kimya. Official Karen akauga atĩrĩrĩ, when a woman decide to revenge, even the devil will sit down to take some note. Triza haikuwa serious hivyo atheka mũno harĩa. Nĩ maoni andũ makĩrekereirie marĩa marakiuma mwaki.